tuna mundu gwitwo mutua ndukamake ukweli wiyumiririe ro uguo na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũgwĩta na atirĩ ona ndururu tũgũgwĩtia hakuna ta ndururu mũrathimwo tũgũthiĩ ũgeithanie ũthiĩ ũgeithie mbĩ yaku githĩ tiguo ndĩrathire mũciĩ eko Bungoma Bungoma tondũ maũndũ mambo nimekuwa ngumu ukawatuma huko tulifungiwa nyumba kalalala kwa marafiki kidogo sasa nimewatuma nyumbani Lu wikara oku Gikuyu Gikuyu uko kunaitwa unataka wera uliko kazi yoyote na ulize saizi uko unafanya kazi gani kwa sasa natafuta kazi unatafuta kazi kwa hiyo ungeona wera na uhote kureha nyumba no we driver career experience wina miaka igana na hanuthu 1 year and a half no ungeona kibarua no urute wira no rehe nyumba ri habia cigana 2500 wana balance ya mirigana umwe murahingirwo twahingirwo mweri umwe tu mweri kwa hiyo ungereha 2500 no muhingurirwo unalala kwa nani sasa kwa rafiki fulani itanyandikira namba yaku hai nijui he arata akwa area na ndigutira ngimitangatha he arata akwa area tatu mangika atia dumira wa ngiri wa magana meri matatu uguo toreka no tukurihire uthio jeterere na hau ohoe ngai waku thie mwena ucio thank you haya all right ni jera takwa me ngimetagwa Njoroge contractor me andu metagwa ISP akahuthia anatakwa ungikorwo ejikirie matano meri matatu no turihire kadeno ringi mieri iri uguo tiga gukoma gwa kiria ni thamitie kiria ni thamitie kamwiria irugamitie ni njui mundu rume ni athiaga agatebeba all right thank you in the meantime ndera utwarie na arata aria kura Naivasha that young couple na shira wake ni onyitete baby cio thone ndamekirie thiini wa Facebook ucio ni mwana wa guciarwo mwana wena kuguru kuigana o all right okay dio kana bisho no tugitikirio kumekira thiini wa session dio kana ni u no ni digwiciria ni wega no riu digwiciria no twitikirio no hebisa yekiritwo ni andu matumire thiini wa Facebook yakwa thiini wa comment section ujiri atiriri kana mwana ucio ri ni mwana wa guciarwo na macoka moiga ati meke DNA ri makerwo ati DNA anga no ikiirwo aku ati no ikiirwo Githumo what is going on ne turenda mundu gwitwo muheshimiwa Jane Kihara tondu wacagurirwo ni andu aya you were elected by these people umatetagire turenda kihoto gia ciana ici that young couple chanda tamahingurire hau kihoto giki kioneke with immediate effect ni kuri nake madam muge ha excellence wacagurirwo no andu aya Naivasha madam governor wa kuria Nakuru county ha hena andu mwana wao watwikaga ni akuire na mwana ule riu maranengerwo tiwe ni mwana turenda kiheoto kia andu aya ni kuri nake ningi seneta nake unegenaga muno ni anegenaga turenda onake riu anegenere ciro uyu kai ciro uyu kari ki Naivasha General Hospital what's going on murega turega ndamba kurakara tondu horo ucio ni urakaritie andu na kindu kiria kiandakarie ni kwamba kurio mwena ciana cigana utiambire kurio guo oragio niki marakuria uhoro wa ciana ciaku kai utokire guciarwo ucio wiku maroria cio ngeme mucie meke atia anyway we ndenda gubanga kamuiria njambete kuhiukirwo nyenda mundu akahiukirwo na mbia ndenda uhure *729# *729# box cio kaithathatu ucagure box ira ina mbia nie ndenda ucagure box ira ina mbia take twambe twarie na mundu wi haha horo ambe atwire horo wa box io yake ina mbia gwathia atia Samuel Munyi
atwire acagurire box namba cigana nie ndenda ukorwo wina mbia star 729 hash wahare go ciringi 50 peke yake ucagure box imwe thiini wa box icio ithathatu ciina mbia munyi ndwa ya ngethi muna niguo hiukiirwo munyi muthoni waikare na gakai Samueli hello we mwega ni mwega muno riu ni ndakuhurira thimu no ni manyari ni manyari ni ukuhurite star 729 hash ni na riu ri ucagurire box namba cigana Chaurire box number 3 number 3 yes haya box yo korire ina mbia cigana orire ina 117,000 117,000 yes haya ni ciokire thimu-ini yaku kana itinoka cithi moini already ci thimu-ini already yes ndona maundu ni turacenjirie guo nugu marathi maundu ni digital we mbeca ciaku igoka na kou riu we na bata no ni no gukuhurira thimu gu confirm ni riu ni urahura ringi kana ni boekire kana uiganirie bia urahihinya ukahihinyaga no guthie na mbere na kugeria wiku ndimo na wake abu haya riu mbeca ugwika atia nacio mbeca tukwamba gucokia ciana school fees ona mutumia ari na karauni arakombete na Easter riu ramenya Easter yakuhe ona andu mwere ageithia andu riu ri apotige riu ri ndamba unjire atiriri nie ndirenda handu ndaigua ukuongerera wira ndikirio naguo ni ukuongerera stoko yeni ruta wira uriku ngaira kware ni ndikona kware iyo ndikiendaga stoko riu to kuongerera andu kou maura mahiga mathio na mbere na kugura mahiga biũ mutumie hau mutumie haha nyina wa andu tareke ngwaririe hello nona mbeca cia muthee ndaguthaitha muraigua atia kenete muno guku guku ri no gikeno ni riu twagitobora ni mwatobora twaguthaga mukuru ka thina hau ni hega ngai amurathime na mwike wega ni ngai star 729 hash hello thengio riu ri ni ndakenda muno ni uguthie kwaria umuthi no uguthie aguthie kwira andu kuu umuthi kumera maumire tene yes thank you sir god bless you thank you muno mwathimwo aya ukuhura star 729 hash we ucagure box yaku box wahota gukora ina 300 ingi 200 wewe ni wewe ku riu ri tamba mwambe munjiri atiriri we witagwo madam jitagwo Virginia Muthoni muthuri witagwo Francis Maina atiriri Maina kwanyu niku itu jikaraga mai mahiũ no nyumite Nyeri uthaya ni ndikiguire ne njiguire iyo riu ni ya Nyeri tamba unjiri atiriri waimire muciiri ndaumire muciĩ 2022 muthoni no gakwena uru alright 2022 utajira atiriri ragaria ko adjust alright 2022 mugioka mugikioana na madam kwanyu niku witu ni Murang'a monaniire Naivasha kana monaniire ku tonaniire Nairobi mawira-ini mukiendana na mukiuga mukigia family niguo na riu ri family riu wina twana tuigana tikariu kau kamwe tukaigana atia kahike na miaka 5 na tondu we niwe riu wageire mwana ri wageite through CS ni guthicho ndathijiro tajira ate kana geritwo gaku ni gatikinyitie nderirwo kari premature gakirwo gegwikirwo we guthi nathari riu rugano ruru rwacokire gucoka atia we igua ona thikũ ici tutigonagio mwĩrĩ wothe tugonagio nuthu riu ndarikirio ri ni uria njui mwana arutwo ndauna wa CS tondu na mbere no guthinjwo ri mundu ni onagio no korio jenda ya mwana riu ni matianyonirie ndaiguire mwana wakirira no ni ndonaga akihurwo akiohagwo na macu ngiona moya mwana na muringiti umwe magitigo umwe makimuingiria na karumu so riu ni ndairitwo mwana ni premature ngiciri mwana athie uria ndairitwo athi nathari
ule wandutire thieta ngimuria mwana hana atia akijira uko na mrembo mzuri sana akinduta akindora recovery room after kinduta ndagika 20 niguo ule wathinja gokire na akuite muringiti akinjuria kana ni ndi mwana ungi ngimwira ni ndi mwana akinjuria jenda ngimwira kahi akinjuria kena miaka igana ngimwira kena miaka 5 akinjira ati pore muno ati ndaciara mwana wega no aimana thina wa spine na arira huhia akua akinjuria kana ni ngwenda kuona mwana ngimwira matikamutware handu nginya family members moke ma confirm na baba wa mwana okari akiuga arehwo thietwo ni mwana makirega makimwira mwana o ndagitari uria woririo ha mwana erire baba wa mwana mwana ina thari agithi ku claim na thari one mwana makirega muone riu ndagitari uria semanirie nake amwirire athi murango-ini wa thieta nikuo mwana ari akinya murango-ini ndetekiririo kuona mwana nginya akikinya handu akirutwo jani soja akiinuka. Alright. The following day niguo mathaini rwokire akirequest onio mwana ucio niguo atwarirwo thieta agithi akionio mwana ucio ayoka akijuria mwana ucio ndonio niwe uronetio ngimurika muronetio ahana ati akija mwana ucio ni munene muno ngimani niwe ndirerirwo ni wakwa rukuma hau tukirequest twike DNA makirega makiuga ati magitura DNA tika pesa ni mbeca. Alright. Alright. Mundu gwitwo chana no akigwa horo cio gucia no athikiriria horo cio mwana uyu kana mutumia uyu agithia kigia mwana ugicoka gukigia kaundu gatarathi wega na riu mwana uria uronanio ni we kuge ni kiana kinene uria kuratuika ni agikuire na ni tukwenda riu uhoro uyu waraganio metha-ini tumenya ni atia na he mwanake uma mundu gwitwo chalo mwanake ucio gwitwo mutua mundu gwitwo no ngarire mwanake ucio ni mwanake urakoma kwene na beta gutuma ciana ciake na mutumia uria western na nyumba ni 2,500 na atiri ni tina heana na bake na ndoga atiri mundu ra uyu ni murata wako na kana baga kere ekiate arataitu riu ri mundu gwitwo Nixon Buru wa ndugire na ndumira 1,500 ma 29 koguo na tungimurehera mieri yeri akiri wega aya mundu gwitwo mzizi aiko ni urajigua ba ujikia kanyamu mundu gwitwo aratakwa ni aigi turehere mundu kanyumba ona akagitia ukira araja akiri mwana ume mwenzetu aya na nejo ni guka wega uyu ndamura ikarero hau tondu muthe ndenda athie arihe nyumba na agire na atumane andu ngai agike muringira kiama alright riu uria tugwika we hari urathikiriria ri we uririkane atule mundu areka urahura star 729 hash star 729 hash usagure box yaku ira ina bia sagure ira ina bia star 729 hash. It's very simple ni kaundu kena waragania we wasagura box ni uronio box uria ciaraganitie hura star 729 hash riu ri mugikirwo ni mugukehea ati DNA ndi gugikwo tuthie mwena uria ungi na muthenya wa kuma thibitari ugikinya ngiuma ngirwo ndihe mbia cia disposal mwana athikwo thibitari na ngiriha riu after kindu wiki imwe ndari kavari ngiambia riu gukinyira ke uria ngika DNA niguo riu ndethire masainu ngari ngimwira andeithiririe uria ingiona connection njike DNA akinjira thi thibitari ni request njuge ndenda gwikwo DNA no nyambe ni confirm kana mwana ari oku ngithi Mocari ku confirm ngirwo korwo ndirenda kuona mwana no nginya thi heo leta ni thibitari ndathi thibitari mandumire borithi makinjira ati no nginya nyambe thi ngorwo na OB riu borithi ngithie thiku ta 3 kirumaniririo matekuhe OB makinjira gio ni case ya OCS ndetha OCS ngamwaga riu niguo harakinyire handu turathie through Jane Kihara mheshimiwa turetia connection niguo ahurire thimu akiuga turoke guthie iyo na tugithi tugikora OCS na gituhe OB kuma hawa OCS akiuga tuthi na DC abotige nyambe njurie kiuria tanjira iburu yu gai guthiaga atia
utangikorwo ati ni yoheine na muheshimiwa hore thimu ati we ndungiheo kindu gigwitwo OB kaguthiaga atia nayo ni borithi iriku Naivasha police station kariki kurathie na mbere mundu no nginya akorwo ena OC ena MP niguo heo OB na inyuĩ tukimwandikite mothe ndire mukeni murakiheo OB tukiheo OB yo magitwira tucoke ira niguo DCI athia atware marua igoti-inĩ tuheo kutonda riu twacoka ira ri DCI uria twatigire case itu na fairo itu ningi aratwikia kwi ungi areherera case kuria aratutumire kwi mutumia riu mutumia ucio twathi twamwika rugano gaitu ri tutinona tutangi tuteithi tondu murerirwo atia turamwirire turenda gwika DNA aranjuria reason ya kuga mwana ti witu ndiramutariria mwana uria doubt gitumi kia ngoro na doubt riu arauga ati DNA ati no ikirwo Kisumu ne kagirwa haha DNA muthoni ikagirwo haha iria ngitwirega gwikira ikagirwo nona ha Kenyatta kou government chemist kou nikuo ona kou wikagirwo muragitumwo kou niki kakwino ndu kari uhoro uri ku urathi na mbere nie ne nguria akorwo atongoria acio me kou mathurirwo ni muingi ni ngwenda kihoto kia andu aya gikinyirwo in fact no ngari we nonire mwana ucio akiri mwana munene biu maguru mwana mundu wina kuguru kuigana u tiga ni tutangionania mbica yo mwana ri wa guciarwo ndangihopa nginya haha ni undu wa gikonyo hai alright riu ri Jeni ke hararo igire atia ahurire thimu kwi OCPD akiuga toroke guthio na tugithie riu kuma hau tutire tura communicate nake ngakurathia atia kai kwina uhoro wigie gutunyanwo gwa ciana kuria thibitari-ini alright marogano tamaya korone nyari okoro taru ni ta DNA ri mutirero exactly atiriri rehe bia ciganona no anyita gutirero okoro ni postmortem ri gutugitwo nakakwetwo ni bia cigana gutugitwo to kwenda atiriri tondu murato igua ni kuri thibitari ino under county Naivasha General Hospital under county na mheshimiwa ni aragikire wega na arakimatuma kwa OCPD na marathi ndagitwiri atiriri kuma from there tugwika mheshimiwa ni twamba twakuhurira karuhi hau ni ugeretie tondu ni ona gukiarania ona no wahurire personally ngai arokurathima no ni turenda ikinya riu ringiri tukinyukie tondu na kairitu gaka kahuru kenyari mwana ni muceiri ni muthinje na kironda kiu ti kihono noko kai bururi uguthiaga atia na niguo tukire na atongoria ingi turenda video no ikinyire atongoria othe aria mekuo ni tokea family no kionekana ni tuli mutongoria weho utendaga itheru wendete andu witagwo deputy president witagwo Kirigiti ona horo yo ngimukinyira ni wega tondu he kaundu karathie na mbere gatari kega twaga kuhoria kaundu gaka riu gutwika na umenye mutumio ni iguaga nyari to thiko ici mundu aragoni anjira ne nuthu riu ri mwanake mwanake muthuri mzee kijana riu tanjira atiriri ndeto ino uri uyorona atia mwana ucio we waurura we ni mwana wanyu ni muthenya wa mbere kuona mwana ucio no ri ndagire na doubt tondu ona ndathithia ta ndamuona ndiariirie ndagitari ndamatigire hau marugamite ngithie he mutumia ngimuria mwana ucio kana niwe onirio akinjuri tondu niki wona ndamuyani ona haria itoe kuoha mwana diaper ri ndi ndona mwana wohetwo ki diaper nginya guku iguru akinjuri kana ntwamuhura mbica ngimwira mamu niwe amuhura ena mbica icio ni agutuonia ngimuri kana ye no ugwa kuonetio ajira yeri augire atweterere tuone mwana turi ithuothe eto gweka uguo kihoto kia nyino nginya gikuoneka mheshimiwa no nginya gikuoneka na aria marageria kuhotomia kihoto kia ciana ici ngai no aramuona ithuĩ twatũma ngai thaa ici na tondu uhoro uyu uhanikire thiini wa Naivasha General Hospital na hena dispute no twende governor Her Excellency Susan Kihika please undu uyu ni woywo this is under your docket the vitali ikoragwo cirungu rwa county
hena complain ya ciana ici na nĩ ya Kenya, they have a right to complain. Kana tiguo nyamuraiga mwana ucio tu a very simple thing, mwana ucio kurerwo ni wao ekwo DNA ithuĩ twĩtarũmĩrĩria njanjo na njanjo family nĩ tũkũruta mbia icio kwa ciringi 20 mutia kwero ngoro cia ihuruke kana tiguo. So we are ready koguo nĩ turenda na motion ucio nĩguo wa Mucomba twarire nĩ ũrahĩtũkire ũhoro wa atumia kũgerera mathĩna merĩ bawodi koguo na mheshimiwa gathoni wa Mucomba ĩno nĩ ndeto waragĩrĩria ingĩrĩra na wenda tũthiĩ Naivasha na team njanjo nĩ tũgũthiĩ we will go. Pesa money is not a problem now. Nĩ tũgũcangana wikĩo nĩ twahiũrio mũno. Alright, rĩu ndo ngari tũgwĩka ũguo ithuĩ tũgũkũmekinyia hau nĩ ũndũ wene ona tũkuga rĩrĩ aruma ndagathiĩ handũ mwana wambe ahurũke nĩ mũciari rĩu matwĩre tweterere rĩu matwĩre. Thank you. Na nĩthuĩ tũgũthiĩ on her behalf. Rĩu atũgwĩka rĩrĩa mũcoke mwena ũrĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie tabarĩra itũ twatigia o ndagĩka nini mũno na maũndũ rĩmwe no ũrigũka bũrũri no yani ũtarĩ na connection nginya ũhiki ũtarĩ na connection mũndũ arĩ ya ngũkũ. Very sad. Hey, we mvanditi kanoni kana kau Mwanake mwana munene fiu na rwero watese ni stillborn kai gociara na thikũ ici mwana na mĩeri 3. Anyway ithuĩ tũraria on behalf ya andũ nĩ mũgambo ũrĩa ũrario nĩ aya mũrũgamo wa Kameme kana wa Manyare ũyũ nĩ mũrũgamo wa ciana ici. All right, thank you. Now in the meantime wena wedera ũgĩa bia nĩguo tũkoragwo tũgĩbanga maũndũ ta maya ndĩrenda wĩigire thĩinĩ wa thimũ yaku ũhũre *729# *729#. Mbeca ciaku ikorwo ci hau nĩ kaũndũ kahũthũ mũno mũndũ areka. It's a very interesting game. Urahura *729# oguo tu box cia kwinya igoka ici nino ndĩcie njagũre box number 5 iyo wacoka gĩkĩra pin yaku bas. Mũndũ gwĩtwo Rafael Mugi aranjĩra hii Naivasha hospital iko na shida, iko complain kila wakati. Something needs to be done. This is wrong. All right. Tũgĩthiĩte oro wega ndenda mũciari ũcio akĩingĩre tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia rũgano rwa ũmũthĩ na ngona complain nyingĩ andũ makĩndũmĩra cia mwena ũcio wa Naivasha. Kaũndũ kũhũthũ mũno. Samuel Kĩgamba aranjĩra thibitarĩ ĩyo nĩ ĩrwo if that team njanjo we can be able to contribute that money very fast. Oro tũtigũtigana naguo no ngari atĩ tuge atĩ rĩu atĩ nĩ twanoga gũkũ tũrĩ mũrehaga o Saturday tũtiranoga nginya ngoro yake honi tũrĩ no igua kũrehe Saturday na nĩ tũrĩ mũhe ya fare githĩ tũtiramũheire fare wa gũka na kũrara nginya tũtikanoga tondũ he kaũndũ tũrenda gũtuĩke atĩrĩrĩ tũmenye ũhoro wa ma ngoro cia wĩihone nĩ ciana nini mũno na nĩ ũru mũno which is a very sad affair. Athi ũkorwo nĩ mwana wao mamũthike ngoro ciao ikenete kana tiguo kĩhoto kĩao kĩonekanĩte. Rĩu inyuĩ mũrĩega maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Nĩ ndokĩte. Wokĩte rĩ? Ndokĩte mweri-inĩ wa tondũ ndokĩte kũripota mwana wakwa ũrĩa worire mweri 5 mweri wa 10 mwaka ũcio ũngĩ. Nĩguo ũgĩũka gũkũ mwaka ũyũ? Nĩ ndaikarangire ngĩcoka ngĩũka thutha
wa gwika ati ngiona kuria ingiteithikira ni guku riu ri guku wokite niguo ndiroria no ndirikane date icio mwe haha niguo mukamuririkania December uhoro wanyu mwega biũ riu ri mugongo nikiwekire maitu ni kurwara ni pole sana tokite gwetha mundu ugwitwo Paul Muiruri ni wakaigana wakana bica ya Paul mwina yo hau twinayo twaneana aya riu ri ni ndikire na uru na ithuĩ no gũkĩũmia na gũkĩmweterera tũmũrutĩre wĩra ithe tiguo nĩguo aya mũndũ gwĩtwo Joyce Kameri nĩ ũkũndũmĩire ciringi 500 nĩ tondũ wa mũndũ mwanake ũrĩa Ayubu Muchai gwĩcio nĩ Pastor Muchai ni Pastor Muchai nyandumĩra 500 nĩ tondũ wa mwanake ũrĩa John Gituro uyu ni my cousin wetagwo Mzizi ni akundumeire 2,000 Dorcas Muthoni ciringi 200 haya Muthoni ndirenda wika ngeitha furia chalo ndirenda wika ithaburia na ihenya 5,000 tuthie 5,000 200 2,000 500 mwandika icio 500 mangi icio ni mbia cigana aya riu ri twina 4,500 ma mwanake ucio 4,700 sorry ma mwanake ucio no kuga twiga mwanake ucio ri aretha mamu wao mwanake ucio ndeyo wega family yake ni arambire kumigata kumucokia gicagi nake akomage kubarata nejo no tumunyitire na rurume riu ri arihaga 2,500 ici mbeca tungimuihuria kiri sawa all right riu ri ndikire na uru bisa Muthoni njoera bisa kungihoteka twaneana mwaneana ko soft copy all right no nyende harurukirio bica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV aiko gitoro no ya bica ĩyo na andu aya makoretwo mego ko ni mokite ni tondu wa mwana wao mundu ucio mundu gwitwo Paul ri Muiruri ri ni ari na watha wa meciria asa ni kugwaga bica no nyende okay mundu wandika message oiga there is a problem ne wa 90 no message turathoma there is a problem with newborns in Naivasha yet to be unearthed oyo ni omwe witu timurugamo witu either soko iko juu sana ama rituals it is time there is an overhaul there all right na oyo wandika message ino ni mundu ramenya uria roiga ena ni aramenya uria roiga so ithuĩ ni turehoya na tutire na uru undu uyu urorwo Naivasha General Hospital maternity ward kwina gathina andu acio mona haha mwana kesho na muiritu ucio maciarire kana kurathi uguo mwana na maracokire kuonio ma complain moiga mwana wao monio kiibane ni mwana munene kamuru aciara mwana wina guguru kuigana ho riu nikio tukire haha twitagwo Kameme kayo ka muingi tabarira ya njanjo anyway tutigana nacio ani njui ni gũgĩũka wega no ngari mwanake waku ni tukumurihira nyumba nirona twe 4,500 njugire ndikuheana namba wenda o arata itu naku etiguo ni njui wona thimu yaku he mundu ningi wongerera Robert Waweru ni ikia 300 na Joseph Washira ni ikia 500 Cecilia Joshua ni ikia 200 ni tuthiete oro wega uguo oni tukurihira nyumba na ikare mundu wi chonjo etiguo all right aya bica koguo yo gukite soft copy no ngari ne irajeka ikorokio jenga ni gwada bica o ikorokio mundu gwitwo chano
Niguo da bice wa ikurukio njega mwanake tumwitaga ati ura wikura iguru kajim tuharurukirie bice yo tarorai haria thutha newe yo newe ucio all right mwanake ucio no wakua kaigana wakana rĩu rĩ atĩa wega inyuĩ mwĩtainwo atĩa na mwanake ũcio nĩ my brother nĩ your brother all right onawe ni my cousin all right thank you all right kamũiria njiguĩte ũrĩa nguga wendera we wĩbange hũre *729# ucagũre box yaku na mbia *729#. Rĩu rĩ maitu mwana twari na story ko twari na story heri 40 ademo wow okay gwada gatiriri mam no heri 40 no da kike rĩu maũndũ mathiaga ũrĩa mathiĩ na maitũ kwenda gũkũmĩria ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na tarĩu nĩwona ũcio uma haha kana gake ndakonire acio na nĩ twana tũnini tũu maciarĩte kana kau matinona kao no Ngai nĩ agũteithĩtie ũkagĩa mwana Ngai agũteithia ũkarera mũgaikara nake o ũrĩa ahanaga na to ucio agakũhe ciana ingĩ mũrĩigana mũrĩ atandatũ ndũgũkĩona Ngai no agĩkũrathimĩte mama rĩu rĩ nĩmwe nĩtũheagwo wĩra mũgatũhe wĩra tũgathiĩ na mbere na kũũruta no rĩu ũgacoka wĩra ũcio ũgatumĩrĩria kũrĩa tũtareciragia eto tarĩu ũrĩa mũkĩonaga twagĩũka tũkanyitithania andũ nĩguo rĩu ĩno yanyu rĩ mwĩtĩkĩre tũmenyitithania ũrĩa kũhana nĩguo mama tondũ na ithuĩ gĩtũmi gĩa tũke haha nĩguo tũhinge cira ũcio na maũndũ macio mangĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtanĩre tondũ no maũndũ maritũ rĩu ndiũĩ nĩ atĩa nguga na ciugo ici nguga Ngai nĩ agũkĩndeithia ndĩkiuge atĩrĩrĩ nĩ twagĩethire mũndũ no mũndũ kũrĩa tũracokire gũkĩmuona rĩ twamuonire kũrĩa tũtagĩciragia na gwenda wĩtĩkire default ũguo kũhana mama nĩ njũĩ nĩ ũkwehe hinya tĩtiguo nĩguo rĩu rĩ ũguo nĩguo gwathire na mũndũ ũrĩa ũhũrĩte mũkonde ũhoro ũcio nĩ mwarĩguo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul unfortunately nĩacokire agĩkĩhurũka na rĩu thaa tũraria nawe ekũrĩa Mocari na tũtiũĩ nĩ kana nĩ kũgũthwo akĩgũthirwo nĩ mũndũ kana nĩ kũgwa akĩgũire akĩgwa handũ horu no ũndũ wa bata nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ tũkũhinga nĩ mũthikĩte mũndũ ũhoro ũcio nĩ mugaga nĩ mwamũthika na rĩu mwathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ gũkĩra arĩa matũraga metaga rĩu ningĩ agokona Ngai ta wamuona ti ta wamuona areke matathi maya no Ngai nĩ mambiro maugire atĩ mamuoire agũthirwo nĩ ngari Kirigiti na kwĩna mbĩrũ ya ciringi 100 rĩa 29 na twĩke ũguo kũringana na ndona namba ya kunĩrĩkũ 0720 20 36 96 96 58 we mũthikĩrĩria wa njanjo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua rĩ we nĩ njũĩ onayo ũrĩa mũciari no korwo ndũrigithathĩte na ũrĩa rigithatha icio tũgwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa 0720 36 96 58 mũndũ kũrĩa tũramuonire Mocari na sister nĩ akonfirmĩte na rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩ gũteithĩrĩria maitũ gũthika mũriũ ĩkĩra kĩrĩa ũkuona thĩinĩ wa 0720 36 96 58 0720 36
96 58 0720 36 96 58 ekuma ritwa leo hana ndungu hana waithira ndungu ekuma ritwa ria hana waithira ndungu tondu mam ni akiriganirwo mam kwenda we umiririe ro uguo wajirie kwaku niku ni Kiambu na hau iguru wa Moro na hau iguru ria Moro riu ri ithuite tabarira ya njanjo twiga atiriri tondu horo ni twawanjitie ri tu ona ithuĩ tunyite itemi githĩ tiguo tondu ni undu uramukorire hinahi na gutire mundu wiyenjaga igoti koguo kiria we wina kio we urathikiriria tuga kirathimo thiini wa 0720 that 0720 36 96 58 0720 36 96 58 jira nä mä rä ria rä u nä mä rä ria guteo tå ngä kä ria Friday nä njå nä tå kuona indo thaa ici kä ndå kä ambe gä thiä kä ambe kenyitä rä re na nä njå Ngai no ateithie mbeca icio the cioneke no tå kä re city Mocari tondå å cio na andå ao matiga nä guo at least mamu ngoro kä hona kutonda ndagateane nä monete kutonda rä u ä nä må kå nda må mä hang'ä re rå cio tene alright na ithuĩ tuone kä ndå 0720 36 96 58 tuone kä ndå tå ngä hota gå teithä rä ria må tumia å yå mam nä guo akä hote gå gä thika mwarä ä no nä yo official invoice å ngä mä ta ndiä kana invoice kana ndå nä tiguo ya kå rä a gå ndå gå gwä two City Mocari. This is now the original copy. Muhuri ni senior funeral superintendent Nairobi City County na mundu gwitwo governor Sakaja ni twaguthurire uyu ni mutino urahanikire na onyende utunyitirire agiko ni njui mundu ukuigua ndeto eno mwanake wake ni athikagiriria njanjo PA wake ona governor wa Kiambu Kimani wa Matangi no tunyitirire family ino niguo maundu macio magiuke wega gucokera na beno 0720 36 96 58 mam thini njui ni tukunyitirira na ndukagia wasiwasi riu na maundu no megugiuka wega rucio court order omuthi tondu ndimonete ndoigire ndiyumiririe thiä ndä mone tondå arä a marathiaga nä o no nä athiä te må thenya na tondå nä njå no wä kä atä rä rä tondå wä må ciari rä he kiugo ngä aria ona kå tionde tokä te rä mambe kwä na andå aitå kå u marä oku mangä tå igua koguo ndå kamakie kaba bä tware rä u niä ndä rona mathaa makwa nä mathira na ä no macini a tå rareheirwo ndå ngä geria onaki nä twarä kia na nä twaruta wä ra mwega rä u rä ra å thiä mwena å rä a å rore thimå yaku githĩ tiguo thank you muthenya wa Saturday nĩ tugakorwo na tabarĩra ĩngĩ ya Saturday ya njanjo Ngai amũrathime na mwĩke wega acio nĩ aciari kuma kũrĩa Kiambu na mũndũ ũcio twacokire gũkĩmuona tũrutaga o mawĩra o maritũ ona marĩ ona magigi no Ngai nĩ watũteithagia koguo rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ ũthiae na mbere na gũtũhoera andũ a mbeca ũndũ ũrĩa we ũgwĩka nĩ tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ we wĩbange na box yaku ndũkamake hũra star 729 hash star 729 hash star 729 hash rĩu ũcagũre box yaku ĩrĩa ĩna mbia tondũ ithuĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ alright mũndũ gwĩtwo Kamso ũgĩagĩrĩte